Mũtino mũũru ũrĩa wahanĩkire Wakana kiumia gĩkĩ barabara-inĩ ya Southern Bypass na gũtiga atwarithia erĩ a nduthi makuĩte na mũtumia ũmwe kũgurara ũũru nĩ ũtumũrĩte ũrugarĩ rũhonge-inĩ rwa borithi thutha wa gĩcunjĩ kĩa Akenya kũmorota nĩ kũgeria kũhithĩrĩra mwĩkũĩrwo ũrĩa kũrerĩkana nĩwe watabanirie mũtino ũyũ. Police visited the scene immediately. Unfortunately, the driver of this vehicle was not found at the scene. The investigations commenced immediately, whereby this vehicle was towed to the police station, the two victims taken to city mortuary, while the injured taken to hospital. Kũringana na mũnene wa traffic gũkũ Nairobi Joshua Omukata oigĩte David Mwendwa ũrĩa nĩ ndereba wa ngari KDB 421Z ĩrĩa yakuruhanirio na mũtino ũcio nĩ mwana wa mũnene wa borithi Hillary Mutyambai no akoiga nĩ kĩeha kũmũkuruhania na mũtino ũyũ. The issue here is about the accident. The matter of saying he is the son to a senior officer or he's not the son to a senior officer is not relevant to us. We are working on this. We are working on the accident and we are working on an adult. The connection of this adult with the parent is of course not an, is not fair and very unfair to the parent of this victim. Omukata oigĩte gũtirĩ ũndũ kana mũndũ marahithĩrĩra rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere akiuga ndereba ũyũ nĩeyumĩrĩtie thutha wa gwĩthara rĩrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire akĩongerera ngari ĩyo atwarithagia ti yake. And there is absolutely no interference in the process of these investigations. Riboti ya atĩ ndereba ũyũ arĩ mũrĩu nĩreganĩtwo nayo nĩ Omukata akiuga riboti ya ndagĩtarĩ noyo ĩngĩonania kana nĩma arĩ mũrĩu. We cannot talk about a driver being drunk without having evidence of drunkenness. For you to say, for us to say you are drunk, it must be supported by a medical report to indicate that you are drunk. In this case, we do not have that kind of support. Or if there is anybody within some substantial grounds that the driver was drunk, let him bring up that information to us so that we are able to carry it ahead. Mwendwa nĩandĩkithĩtie ndũmĩrĩri na borithi Omukata akiuga ũthuthuria warĩka mũndũ ũrĩa egũkorwo na mahĩtia nĩekuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. The driver who we did not get at the scene turned up yesterday, third, in the afternoon, and we recorded his statement in detail. Soon the file will be complete and we shall submit the same to the Directorate of Public Prosecutions to offer us further advice. Omukata ningĩ nĩacakaĩte gĩkuũ kĩa abithaa wa traffic ũrĩa ũragũthirwo nĩ mbathi Valley Road arĩ wĩra-inĩ akiuga nĩ igũtha inene kũrĩ rũhonge rwa borithi. Our police officer controlling traffic was hit by a speeding public service vehicle and the officer died on the spot. It's very, very unfortunate and we feel very sorry. We feel and we really have a lot of condolence to the family of this police officer. Ngĩribotera Kameme TV njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.